Kuma mwaka wa 2011, James Wambua akoretwo agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa maica thutha wake gũthitangwo na ihĩtia rĩa kũnyita mwarĩ wake kĩahinya. Ũhoro ũyũ wothe wanjĩrĩirie thutha wake kũhĩtania na mũtumia wake ũrĩa marĩ na ciana igĩrĩ nake na akĩhikania rĩngĩ. Kũhikania rĩngĩ nĩ gwaturire mũtumia wa mbere ũndũ ũrĩa wamũheire rĩciria rĩa kũigĩrĩra James Wambua ihĩtia rĩa kũnyita mwarĩ kĩahinya, ũguo makĩbanga na mwarĩ wake. Cira wa thigotini, Wambua ndahotire kũiguithia igoti ndekĩte ihĩtia rĩrĩ, ũguo agĩikio njera ya kamĩtĩ. Mĩaka ĩnana thutha ũcio nĩrĩo mwarĩ wake Dorcas Mwende ahithũririe na kuga nyina nĩwe wamwĩrĩte aigĩrĩre ithe ihĩtia rĩa kũmũnyita kĩahinya. Mama nĩenda kaolewa. Wambua nĩacokirie cira riko na rĩu nĩrĩo mũcirithania mũnene igotini rĩa Machakos George Odunga arekereirie Wambua. Dorcas, mwarĩ wa Wambua, arauga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ na nĩakenete nĩ kĩhoto gũkinyanĩra. Labda wao wamehuzunika kusikia ako nje, but mimi kivyangu, mimi nitasema kivyangu. Mimi nimefurahia. Ni miaka mingi na safari ilikuwa ndefu. Merirĩria make nĩkorwo nyina ahoya ithe mũhera. Kama inawezekana, akisha jua mali dad ako aje naombe msamaha. Kwa sababu akataa kuomba, kwa hii dunia atakaja pata amani. Atapata amani. Wambua arekereirio na shilingi 30,000 besha farifari. Ngĩrifotera Inoro TV, Getwa Karo, Kenyugo Mwaura.